Ũrĩi wa mĩrĩĩre ĩtakinyanĩire ikĩro nĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte ya mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie andũ aingĩ gũtũũra mathibitarĩ-inĩ magĩetha ũrigiti. Nĩ kumana na ndeto ĩno, thukuru ũmwe ũĩkaine ta Yando ũtacũkĩte ikinya rĩa gũthomithia atumia njĩra njega cia gũkinyanĩria ũrugi mwega, ta ũrĩa John Wachira, ũmwe wa arũgamĩrĩri, aratarĩria. Nĩ mamĩciana haragana, no rĩu kũringana na programu ĩno ĩrehetwo nĩ Youth and Women Development Organization o ũndũ ũmwe na Zoari Training Community, nĩ atĩ mĩciĩ nĩ kwagĩra, nĩ ĩrũgamĩte wega. Ona nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa county government ya Laikipia nĩ ũndũ wa support nene ĩrĩa makoretwo magĩtũhe. Wachira ongereire na kuga mathomo marĩa marathomithia atumia aya nĩ maramahotithia kwĩyaka na kwĩyarahũra mũtũrĩre-inĩ na njĩra ya kwĩigĩra mawĩra ta wĩra wa mũkawa. Mathomete kothi ĩno, aingĩ ao nĩ mathiĩte thĩinĩ wa mĩkawa, makandĩkwo, nĩ mathiĩte thĩinĩ wa matũũra matiganĩte, makaheana services ya outside catering. Mũruna we Wilson Kimotho aroiga kuma mambi mathomo maya nĩ makĩte mĩciĩ mĩingĩ, na oho akĩongerera na kuga matigũtigithĩria gũthomithia andũ nginyagia mone andũ nĩ magĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kĩrahĩmbĩria maũndũ maingĩ marĩa marapromote mũrĩre mwega ũrĩa weheragia mĩrimũ thĩinĩ wa society. Na nĩkĩo kĩratũma tuge nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthoma na tũkahimiza andũ othe nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthoma na nĩgetha mahote gũkorwo makĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rose Maitai, ũrĩa nĩwe minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno, nĩ atũngĩrĩtie ikinya rĩrĩ akiuga nĩ rĩkũmateithia kũnina mũhatĩkano mũnene wa arwaru mathibitarĩ-inĩ a mĩrĩĩre mĩũru. Ũngĩũka thibitarĩ-inĩ citũ rĩ, andũ arĩa twĩtaga nutritionist, wĩra ũcio nĩguo marutaga, kwĩra andũ na arwaru na ũtarĩ mũrwaru ũbati kũrĩa kĩ na nĩkĩĩ ũtabati kũrĩa. Mĩrimũ ĩno mĩingĩ hakuhĩ yothe tũngĩmĩgweta rĩtwa, ũngĩthingatĩra kĩhumo kĩayo nĩ mĩrĩĩre ĩrĩa twĩkaga atĩa tũrĩagĩra mũciĩ. Arĩa mamũkĩrĩte mathomo maya nao nĩ matarĩirie ũrĩa mĩikarĩre yao ĩcenjetie. Kĩrĩa tũthomete nĩ gĩtũteithĩtie nĩ tondũ hau mbere twarugaga machakura, no kuma twathoma rĩu tũrugaga chakura tamu. Rĩu ningĩ nĩ tũkenete nĩ tondũ ona twahingũra mĩkawa itũ andũ nĩ maroka na nĩ tũrona kĩndũ gĩa kwĩjimundu ihinda-inĩ rĩrĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.